Mudai nange mwera heka mkwani Bagyo kana kuma Oi kwa kuma Leo usala watu Kabisa Leana vare Wakijadagana Kabo ya kiuga tukengele hauru Itumeje ana yenya Toingu keroko Kabisa Atire kweoa, agitiara choma, tayari tutemanda, waturumane wakaruara, iugatagire ime. Wakinya karatina, wadira magelomo, emeradira iguaroko ya kwa yeyodi, medire dira likiare. Betueru teikara Ugenitogerie Natoge kinyanyere Orea kiriniro Adomare kirinyi Nemokite kona chanya riba Kare kitondo neke Kabisa Akinawa Akiama yuto Dari akena Kabisa Merakeawa Yitaiwa na igoro Nero menaire Mutumia wakiuga Wakuga kirigia wikuo muno Umode igana mwene Kabisa Wakiawa Ekongo kawa pui Kaya rokora nima Ekongo kawa pui Kaya rokora nima Ehabo mwena kuma Kaya romora nima Ehabo mwena kuma Kaya romora nima Eno tuki watu wajiri Kaya romara nima Eno tuki watu wajiri Kaya romara nima Kaya romara nima Kabisa Mwame wantiekae Ndoke iganaga Newewe kelire Wendo kiraka Wendo vito nae Ugesa michoka Nekewe ora pio Na yaga mueti Ebu imwendo asoni Mwendo asoni Mwendo asoni Newe wato pire Yoko iname Ibu imwendo asoni Mwendo asoni Mwendo asoni Nekoro gerera Batama imitiri Diko chama dire Oge kendiga Koro nenda kwire Igere mobuyo Diga Neta Kietara Igero Kerumi Ebu imwendo asoni Mwendo asoni Mwendo asoni Ona hiti neoe Aro menioge Ebu imwendo asoni mama Mwendo asoni Na neoge monaga Ege shinga Guatero Kabisa Aya Soni Ekomera kare Hare mogumo
Wanjikia urine na goire wega-ini Rĩrĩa wamenire nĩndakendiro Atigire mwahu gĩkora igima Igu imwendwa coni Mwendwa coni harĩa yo ikagio tiwe gũaga Igu imwendwa coni Mwendwa coni na mũikia nĩerirwo mwereri Oruta kehea Oko waciarirwo nĩ wendo witũ Nĩtuĩka magerio kũrĩa ndaitura Tondũ ndwaheaga aciari akwa gĩtĩo Igu imwendwa coni Mwendwa coni gwitũ kĩa Rũtara twĩhokete Ngai Igu imwendwa coni Mwendwa coni gwitũ kĩa Rũtara ngoma itirĩ njagĩro kabisa Kone kwa gwa Petra Joeli Meharĩa abade ũmũthĩ Nĩgatũka hivi Kathima-inĩ karĩa wehataga Nĩkaũire biũ na gakĩmara Kuongo wĩthĩre na wĩrurĩrie Nĩciatura ngũyũ nĩikĩrĩ ngumo Igu imwendwa coni Mwendwa coni Kuongo no ngĩnyenda tũtingĩonana Igu imwendwa coni Mwendwa coni wĩ mũhurunjĩri ndũkorie ikĩũmbũ kabisa Kathima-inĩ karĩa wehataga Nĩkaũire biũ na gakĩmara Kuongo wĩthĩre na wĩrurĩrie Nĩciatura ngũyũ nĩikĩrĩ ngumo Igu imwendwa coni Mwendwa coni Kuongo no ngĩnyenda tũtingĩonana Igu imwendwa coni Mwendwa coni wĩ mwĩhurunjĩri ndũkorie ikĩũmbũka Goyo back to back Karigandĩrwo nĩ mũthenya wa Juma Ũrĩa niĩ ndathire Nairobi gwetha wĩra Caitani anjetereire atigena gwa irima Igwo nĩ mũtumia wahanaga nderira Igwo nĩ mũtumia wahanaga nderira Nĩkũhĩtia na gũkwĩ ndĩrathaga na njoya Mũndũ ũrũme wĩigĩtwo hanatha na mũciĩ Tũkinya nyũmba gwake akĩnyohirie mbica Kĩnjĩra ithe wa ciana ndĩwe ũyũ na nĩakuire Kĩnjĩra ithe wa ciana ndĩwe ũyũ na nĩakuire Ĩragũragĩrwo njoi Ũngĩnanagio Budai ithe wa ciana njiare Ngoma ikwenjana Gatomwo wĩra Tukũye ndigakatice ikeno kabisa Na wendo nĩ kwanjiga Gĩcenjanĩrio gĩũthi akĩndua mũthuriwe Thutha wa gũikaikara gĩtuĩka mũhwarĩ Akĩũmba mwanake ũngĩ gĩtuĩka megirĩrio Akĩũmba mwanake ũngĩ gĩtuĩka megirĩrio Ndacanũkire rĩkwenda mwĩra nĩ kũinũka Gatia mũcara wakwa andorithia tĩrabu Agĩkĩnjũria mboyũ rathiĩ kũtige gwaku Kĩnjigana mwĩhoko ngakũhakwo mũhua Kĩnjigana mwĩhoko ngakũhakwo mũhua Nĩndagũragĩrwo njoi Ũngĩnanagio Budai ithe wa ciana njiare Rĩrĩa ngoma ikwenjana Gatomwo wĩra Tukũye ndigakatice ikeno kabisa Ndĩnĩ ndathiĩte thoni Akĩnyanĩka thoko mũthuri mwanene
musi ali otodago mire dairo biarome niere kulingawa na muleliwa siana siana na muleliwa siana kuleo kaiba weto daleo adira kisia mondo tosio no enyere ibotawa tiene daibagere raja de calicale kwa ketaka mono goro kukararere yako ketaka mono goro kukararere yako ngurangirwo joy okena na kyo budare idewasia Yale ngoma ikwe jana kato move ha tuko ndiga katize ikeno kabisa Neta guera egidene kogero roene wesando ra gidene gosano egida kyo kerera ya keita kafatidio se gana neskai gana que so querera maito se gana neskai gana que so querera maito de mama bude kire yo no guatio lejera uide kogwa moto etinya kwa moka nikio desoko chokete na muneko kuyego deiro kwene ihona geria kwa kuyego deiro kwene ihona geria kwa kabisa indagora gero joy ogena na kya buda ire wasiana tiare ire anga maikwe jana kato movero tuko ndiga katise ikeno wanyaro na muraihanereria na wenda mbeca cia na ihenya ndi nacio guku kwa inuka chapchap no vucho kugura ciringi igana rimwe kugera na paybill number 5668989 account number nyandikira kiugo inoro ucoke weterere thimu ya inuka chapchap thengio muno mundu gwitwo Waheshimiwa Kuria wa Thogori arajira washayo kamugio keriko governor kwa Dagitari Honorable Kuria Thogori Kuria Gatod Mohedo exhauster ate muligo umaga thene kuayaneru anagio buda itha waci anajiare Timekeeper wa kwetagwo Kopro Kamari kuria Gilgil Barracks aramenyithia thaa kenda ya tigaria dagika 18. Reka tuthome grupu imwe ya Gogoyo haha. Grupu moja ambayo iko tayari hapa. Yes. He grupu itagwo Komuthai sijawahi wasoma by the way Komuthai. Na vile mnapenda Gogoyo huko Komuthai Kiambu. Leo huko Komuthai ndakora mundu retwo Saimo, mundu retwo Sam Dush, mundu retwo wa Gosho Simon, na mundu retwo Daudi. Huko Komuthai Gogoyo team kwena Monibwe. Aya Monibwe na ndironire kindu gikonie bweha nire hado bweha Monibwe egoko ucoge wigoko grupu eno ni Mheshimiwa Buruti wa Kenothia thegio muno kuma Komuthai ucoge we grupu eno no ni Rechoke Recho Keige kwina Daniel Kagwe wake mani goko nego koragwa mundu etagwo Kamau Steve grupu eno ina andu aigeta ndungu wa Kanje thegio muno odumwe na Kefue ona Kefue no wa grupu eno etagwo Komuthai Gogoyo team ni uhoro munene wathi wakura ugagirirwo ngi ona rwimbo nirugaruragirwo ikinya niguo rugie cama nikio Inoro FM tuongereire tabarĩra citũ mũcamo mwerũ na mwega niguo wĩigue wega ũngĩigua me hamwe ndukorie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ Wambui wa Gĩthũngũ na ribari mwenyewe nĩ wathi mwerũ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na rĩu tũiga nĩ kũrikĩria tũrarikĩria nginya tũkarika biũ nyitana
Korana na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiru o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 9 tabarĩra-inĩ ya Kũrikĩria. Waigua biringi ya huho ndũkorie nĩkĩ. Ici nĩ njamba cia Shoa Njũgũna wa Wairimũ na Karwĩmbo Mũkũrinũ. Mũrĩambanagĩrĩria nao thaa 9 cia mĩaraho mũgatigana thaa 1 cia ũtukũ oro muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Mwago na wĩigo ũyũ mwagĩrithie makĩria ũkambĩrĩria tarĩki 6 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Let's do this. Kuamukira njooni thimuni ya kutasikiza tune hihinya *811 *445 hash. Njooni kwangu nyinyi yote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenyu. Kwa maana nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi. Kuamukira njooni thimuni ya kutasikiza tune hihinya *811 *445 hash. Maundu nĩ makoretwo me maritũ ona gũtuĩka kahora no marathiĩ na mbere gũcokereria toria kwagĩrĩire. Cukuru, mawabici ona biacara rĩu nĩ icokereirie. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwarahũra maũndũ marĩa methĩ. Nĩkĩo gũkũ kwa Inoro FM tũrakwarahũra kũgerera Inuka Chap Promotion. Twĩna makĩria ma ciringi 1,000 oro tabarĩra-inĩ citũ cia oro mũthenya. Draw nini ya oro kiumia ya ciringi 300,000 na ciringi 500,000 na draw nene ya ciringi 1,000,000 oro muthenya wa Jumaine cia gũgũkĩria nacio. Nĩwe kiumbe kana nĩ wĩra waku wĩthĩ. Gũra voucher na ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro na weterere thimũ ya Inuka Chap oro rĩu oya thimũ yaku na wĩgũrĩre voucher na ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 na wĩkĩre kiugo Inoro ta account name Inuka Chap na Inoro FM. Nĩnjĩtĩkĩrie BCLB license number 002621. Mushi watu ginotana. Riu no hote kwaria makiria na thimo na ciringi 20 gwa kahinda ga ithaa rimwe. Raukia tunukiwa offers. Tatameiro marogani aratakwa kenale tondo kwale na pate kama kenjera ndikana tigengita kama orera ndazia mashindano makiona marowati maiganu mewega moke tuonane makenjera rogweti wanjeri nemonya katondo gugukora. Okay. Meji cia kenare kwari muthenya Jumapili kionane wega ndikinye kwa kionere kiria koganagwo kainoka ngaheana rugano kirambo itoanjeri ndwara wae manyangana nijoengita tuthie tukamane ngaraikeno mundu mwende agerirwo njira tirenda buroka ta mwarimu Zaburoni waekoria Kirinyaga nitetangita yakwana mokwanjo Bosco manyangana kandi togekinya gĩcagi gĩa Kenare twakorire twetereirwo tambathi twakinya Bosco akenjera nĩwe kawega ũgwĩti wa njeri nomenye nama nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria kabisa. na twakinya twakenire mũno.